Githiru ni twakorirwo tukirora uria Muthoni Sinai David arateithia arimi a kahua a mwena wa Nyeri gukorwo makiendia kahua kao bururi-ini wa Jerumani kuhitukira nduka yake ya wendia wa kahua niyo Chania Coffee Shop. Riu kiumia giki reke tukorwo tukirora tabarira iria akoretwo agitwarithia na mbere guku mwena wa Nyeri nigetha tukorwo tukimenya arimi aya thenge wa gukorwo makiendia kahua niki kingi gikoragwo gikimarehera mbeca mari guku bururi-ini witu wa Kenya. Njitagwo Wanjiru wa Mora, ino ni tabarira ya kuigirika Ruraya. Nituracoka guku bururi-ini kuma bururi wa Ngeretha tugathi imwe kwa imwe nginyagia gicigo-ini kia Nyeri kuria turacemania na Muthoni Sinai David uria ukite kungetia tabarira ciake kiumbe na oho kungetia aciari ake. Muthoni ni aratutuga na kahua agacoka agatumenyithania na amwe arimi aria arutithanagia wira nao na thutha ucio tugaikuruka kianda kuona itina cia kahua agitutaragiria na kini ciegi wira wake. Huko ni Nyeri kundu gwitagwo Kiganjo nikuo turimaga kahua kaumonete kuria gwa Thunguri tukarimaga guku riu guku ni mugunda umwe wa murimi uria witu kuria tukumuthi twacemania guku turarutira wira umuthi na no ku headquarters citu cia Kidhoma. Ni turarikirie season ya kahua turatire kahua gothe kararika December turatwara milo-ini na turathia riu January ni gwituika gitagwo pruning. Pruning ni sakaji ici turutaga nigetha kahua kahote guciara wega kahote kwirua wega na kahote kugena nutrients. Riu twarikia pruning ri tugucoka turimire nona ni kurajia kugena turia tugucoka turimire tuthondeke mahuti ma matiteagwo maigagwo guku mari mold magatuika fertilizer tugucoka turimire tuthina mbere na gutungata kahua kau tutwerekeire kanjie kwirua no wakinya kindu mweri wa keri ri kwanjia kukumwo mari thaici no kuraura tugukaruna thumu riu ni tukurehe thumu twanjie gwikira kahua-ini gaitu gwikira kahua-ini to turimaga na thumu peke yake nigetha kahua gathi na mbere na gwika ati na kugena nutrients gucoke kure ringi gucoke kware kariua kahua niguo kiendaga kagena ga stress na gacoke gakirio tukianjie gutua no tukanjia gutua kuma mweri wa kana kana wa gatano. Nituraraniria na umwe wa arimi aria marutithanagia wira na Muthoni niwe Susan Nyambura Nderi na uria ukoretwo thiini wa kambuni ya Kidhoma kwa ihinda ria miaka 10 riu na ni aratwira uria tabarira ino imuteithitie na oho agatwira woni wake wigi marihi ma Kidhoma. Ndingimaringithania na mathirikari tondu macio mari thi na ma Kidhoma mari iguru. Oho ni aratwira mathina maria weta murimi atunganaga namo urimi-ini wake. Kaingĩ rĩrĩa tũrarĩma ũhoro wa kahua nĩ tũcemanagia na mathĩna maingĩ okorwo nĩ ta ntuge hĩndĩ ya mbura mĩcehere na okorwo nĩ hĩndĩ ya mbura rĩmwe nĩ tũgũgĩtua kahua kau na mbura ĩyo na tũkaiganĩra tondũ nĩ harĩ kĩndũ twĩrĩgĩrĩire kĩega hau mbere. Muthoni gukorwo atari muikari wa guku bururi-ini ni kuga ati ni arabatara mundu ukurugama ithenya riake na kumuteithia gutereba maundu guku bururi-ini. Ni turaraniria na murugamiriri munene wa Kidhoma. Hamaritwa njitagwo Kagiri Mugo na ni nie nugamirire program ya Kidhoma na tukoretwo riu twambiriirie 2013 na wira uria munene witu ni wa ku support arimi a kahua mwena wa Nyeri kundu gwitagwo Kiganjo na ni tuthiete o wega tondu wira witu uria munene ni uhoro wa gukorwo ni mararima kahua wega na turamethera thoko ya kahua kao. Kagiri Mugo ni aratutariria rugendo rwao guku Kidhoma uria rukoretwo rutari. Tuge tukiambiriria tabarira ni twari na mihinga mingi na muno ni uhoro wa kwaga kumenya kati twitaga know how tondu andu aria twandiraga nao bationete ati no kuhoteke ati kahua no kendio direct na makorwo makigunika nako koguo ni challenge iria tungiuga nene no ni tuhotete thii tukimihuranaga nayo ni gukorwo ni twikaga kindu gitagwo training tugatrain arimi aitu tukamathomithia koguo ni tukoretwo na ithomo icio nyingi muno tukoya okorwo ni management tukamithomithia uhoro wa record keeping
okorwo nao nĩ arĩmi tukamathomithia ũhoro wa kũrĩma kĩndũ twĩtaga good agricultural practices, na nĩ tuonete umithio tondũ tũkĩambĩrĩria on average andũ marutaga kiro ta nuthu kiro harĩ gĩtina kĩmwe gĩa kahũa, na so far nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ marakinya nginya kiro 20 per bush harĩ season ĩmwe. Koguo no njuge nĩ tũtwarithĩtie program ĩno wega, na tũkũhope kana tũrahoya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na wega ũhoro ũcio. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ grade ya kahũa karĩa mabataraga kuma kũrĩ mũrĩmi, ũũ nĩguo Mũgo aratwĩra. Ũhoro wa grade nĩho tũgeretie ũhoro wa maintain quality ya kahũa, tondũ ta ithuĩ tũdiraga na kĩndũ tũtaga specialty coffee, na nĩ kahũa ka grade ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno ka AA na AB. Koguo nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthomithia arĩmi aitũ ũrĩa makũhota kũrĩma kahũa kega, nĩgetha na ithuĩ tũkona kahũa ga kũgũra na tũgakorwo nĩ makuona mbeca njega harĩ ũrĩmi wao. Ningĩ Mũgo nĩ aratwĩra arĩmi nĩ mabataraga njĩra ingĩ cia kũmatha ũboco rĩrĩa gũtarĩ na kĩmera gĩa kahũa. Besides kahũa rĩ, rĩrĩa kahũa gatarĩ season rĩ, nĩ andũ acio nĩ marahota gũ-sustain kana nĩ marahota kuona kĩndũ kĩrĩ income. Koguo nĩ tũkoretwo na project cigana ũna, na ya mbere twambĩrĩirie na ũhoro wa atumia, tũkamagũrĩra ngũkũ, tũkama-support atĩ mũndũ wa atumia, group ya atumia ici twĩtaga shamas, tũga-coordinate nao na tũkahota gũkorwo nĩ tũramagũrĩra ngũkũ, na ngũkũ icio ikahota kũmahe kĩndũ tondũ mendia matumbĩ magakorwo nĩ makuona. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ũhoro wa dairy, twĩna Kedovo Dairy Project, nayo ĩyo twandĩkĩte youth, nayo tuoyaga iria kũrĩ arĩmi within the community, tuoka tuga process iria rĩu into yogurt, into other products, na nĩgetha arĩmi makona gwa kwendia iria, na the same time youth nayo ĩgakorwo ĩrĩ wĩra atĩ nĩ ĩgũthiĩ kwendia iria rĩu na yone kĩndũ at the end of the day. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ bakery, tũrugaga keki, na keki ici tũcitwaraga thoko rĩrĩa iria rĩrathiĩ. Koguo nĩ tũkoretwo na project icio, nĩ tũkoretwo na kĩndũ twĩtaga organic farm harĩ kũndũ tũrĩmaga, na tũrĩmaga organically okorwo nĩ irio iria tũrahe cukuru, tondũ rĩrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ twambĩrĩirie feeding program, nĩgetha ciana citũ itikae gũthiĩ cukuru atĩ tondũ itirĩ na gĩa kũrĩa kana itirĩ gĩa gũkua rĩ. Rĩu tũkoretwo cukuru icio ithatũ twĩna feeding program, na irio iria tũrutaga mũgũnda ũcio wa organic farm nocio tũkaga tũkarehe cukuru. Koguo kũrĩ atumia na youth makoretwo makĩrĩma, na rĩu ũguo nĩ tũkoretwo at the moment nĩ tũrĩ engaged makĩria ma youth makĩria ma 30 in various projects, kũrĩ marĩ mĩako-inĩ, kũrĩ marĩ iria-inĩ, kũrĩ marĩ mũgũnda, na atumia o nao arĩa matũkĩrutaga wĩra nao kahũa-inĩ. So far twĩna more than 30 people marawaka under us. Thĩinĩ wa Kedovo kũrĩ na ataaramu a maũndũ mothe megemainie na kahũa ta ũrĩa Mũgo aratũtarĩria, na nĩo matũmĩte kahũa kao gakagĩrĩra thoko-inĩ ya nja na makahota gũtabania tabarĩra cia gũteithĩrĩria andũ a matũũra. Tũrĩ na youth tũkoretwo tũtrainĩte ũhoro wĩgiĩ wa gũcama kahũa, tondũ kahũa nĩ mũcamo, na ona tũgĩgũra kahũa nĩ tũkoragwo tũrĩ specific mũno na mũcamo ũrĩa customer aitũ marenda, tondũ tũcoordinateaga twatwara kahũa Germany, nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga roasters arĩa tũkoretwo nao tũgĩthiĩ nao group-inĩ ĩno kana project tabarĩra ĩno, nĩ matũsupportaga mũno, tondũ o kahũa twendia harĩ percentage ĩrĩa tũcokaga tũkaheo, na nĩo tũkaga tũgeka indo twĩtaga social projects gũkũ, okorwo nĩ macukuru nĩ twakĩte, okorwo nĩ feeding program ciana nĩ irĩaga cukuru, okorwo nĩ solar nĩ twĩkĩrĩire andũ arĩa matahotete gũkorwo marĩ the national grid, na ũhoro wa biogas no tũkĩgeretie, tondũ nĩ tũkoretwo na project cia gũkorwo tũkĩmenyerera environment, tondũ focus itũ nene mũno nĩ ũhoro wa ciana citũ ithome wega, na igũthoma wega nĩ gũkorwo atĩ aciari ao nĩ marendia kahũa na mahota gũtwara ciana icio cukuru. Ũũ nĩguo rũciũ rwa Kedovo rũbangĩirwo kũringana na Mũgo. Mĩaka ĩngĩ 10 hihi gũka tũkorwo nĩ double capacity ĩrĩa tũkoretwo nayo, tondũ ta rĩu tũtwaraga kahũa container ta 5, na nĩ tũkũhope kana nĩ tũkũhoya hihi mĩaka ĩngĩ gũka tũkorwo tũkinyia container ona 10, tondũ tweka ũguo nĩ kuga atĩ arĩmi aitũ nĩ magũkorwo maikĩrĩte kĩo kahũa-inĩ kao, na tũgakora atĩ nĩ magũcoka mone kĩndũ na mone umithio harĩ ũrĩmi ũcio wao.
nĩ wĩra mwega mũno ũrarutwo nĩ Muthoni Snyder David wa gũtigĩrĩra atĩ andũ a itũra rĩao nĩ mateithĩka. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwĩgereka rũraya. Tuonane rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora.